Understandaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũkoragwo mũkĩgerera. Koguo ona ndaigua mũkĩaria mwĩthĩ ũguo nĩ menyaga ti kwega. Rĩu rĩ, ha marĩtwa wĩtagwo ũ? Mĩrĩ wa Njikũ Maina. Mĩrĩ wa Njikũ Maina. Ĩĩ. Kuma kũ? Kuma Mũrang'a Gaturi. Ĩĩ. Ĩĩ, Mĩrĩ Maina. Kuma Gaturi. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũthuri wĩ mwega? Ĩ nĩ mwega mũno. We wĩtagwo ũ? Stanley Maina wa Werũ. Stanley Maina wa Werũ. Exactly. Ĩĩ, rĩtwa rĩu ndaigua ta rĩagwetwo o kũrĩa ningĩ Gaturi, nawe wa Gaturi. Ĩĩ, o ndĩ wa kũu. Mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ? O mũikaranĩtie nake? Ũrĩkũ? Ũyũ mũtumia ũyũ ũikarĩte haha. Ũyũ? Ĩĩ, agĩrĩ mũtumia wakwa. Nĩ mũtumia waku? Ĩni. All right. Ĩĩ. Haya. Mũtumia wakwa. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa Maina. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mwĩ gũkũ, Ĩĩ. nũ worire? Ũrĩa worire nĩ mwanake wakwa na nĩwe wa gatano. Mwanake waku wa gatano? Ĩĩ. Wĩtagwo? Etagwo Eric Gĩkonyo. Eric Gĩkonyo. Gĩkonyo. Gĩkonyo nĩ wa gũciarwo rĩ? Aciarirwo mwaka wa 2000. Mwaka wa 2000. Koguo thaa ici ena mĩaka 22. Ĩĩ. Gĩkonyo rĩ, ekũra hĩndĩ ĩyo aigana atĩa? Nĩ arĩkĩtie thukuru kana karĩ o thukuru? Arorire arĩkĩtie thukuru form 4. No rire rĩ? Orire 2021 mweri wa mũgwanja. 2021 mweri wa mũgwanja last year. Ĩĩ. Arĩkĩtie thukuru, Arĩkĩtie ana thukuru. mĩaka 21, ũcio nĩ mũndũ mũgima. Rĩu na nĩ waku wa gatatũ? Wa gatano. Wa gatano. Ĩĩ, nĩ wa gatano. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Gĩkonyo rĩ, akĩũra orĩire kũ? O Gaturi? Aca ndorĩire Gaturi. Tondũ arĩkia 8, okire gũkũ kũrĩ ithe Kayore, nĩkuo ambĩrĩirie gũthoma secondary form 1 kũrĩa Kayore secondary. Ĩĩ, nĩkuo ambĩrĩirie thukuru. Koguo secondary athomeire gũkũ. Athomeire gũkũ. Ĩĩ. Mena baba wao. Mena baba wao. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo akĩũra marĩ na baba wao. Marĩ na baba wao. Ĩĩ. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kwamba gũtheria nyambe njuge, tondũ he kaũndũ ngoretwo tũkĩaria na aciari, ũkaigua mũciari maroiga mena ruo. Ũkaigua rĩngĩ mũndũ akiuga atĩ acio nĩo moĩ kũrĩa matwarire mwana, anga nĩ mendirie mwana, ciana nĩ ciũraga. Nĩguo. Ona no harĩ thĩinĩ wa ibuku Jesu nĩ orĩte, aciari ake nĩ mamwethete, no acokete hekarũ-inĩ. Jesu ndangĩakĩũria, no aciari nĩ mathĩnĩkĩte, na korwo kwarĩ njanjo nĩ mangĩokire kwa njanjo. Koguo ciana nĩ ciũraga. Koguo mũndũ ndakanagerie kwaria ũru, tondũ kĩrĩa gĩkorete aya no gĩgũkore. Rĩu rĩ, mũthee, Ĩĩ. mũndũ ũgwĩtwo, Stanley Maina. Stanley Maina. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mwana rĩ, gũgũthiĩ atĩa nĩguo rĩ? Mwana rĩ, mwana rĩu aumire mũciĩ, andigire mũciĩ, ona ndirikanaga kwarĩ, tondũ kũrĩa Kayore nĩ tũkoragwo na maĩ, rationing ya maĩ, kwarĩ hĩndĩ ya maĩ. Auma nja rĩ, ũrĩa mwana mũndũ akiuma nja, tondũ nĩ mũndũ mũgima rĩ, ndiatindire ngĩmũria na kũrĩa athiĩ. Ĩndĩ ndaugaga no ũrĩa mũndũ akiuma agathianga o ũguo. Rĩu agĩthiĩ rĩ, raigua ndaigana gũcoka. Ngĩkĩmweterera, ndaroka, ngĩmweterera, rĩu no ndeciria rĩngĩ ekũrĩ arata ake. No rĩu thutha wa ũhoro niĩ ngĩona ndaragĩũka. Ĩĩ. Rĩu nĩ wakinyire ikinya rĩa gũkĩmenyithia mamu wao Ĩĩ. na ũkĩriboti borithi? Ĩĩ, ona borithi tũthiĩte na hau borithi ĩngĩ ĩna hau Kayore. Ĩĩ. All right. Aya, nyina wa mwana. Rĩu rĩ, ndeto ĩyo no wamĩkuire atĩa? Rĩu rĩ, niĩ ndaigaga no gũkiumagara imagaro atĩ ũguo nĩ egũgĩcoka. Na tondũ ona hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ kĩu ithe nĩ arwarire nĩ tuge. Nake mũtungatanga oro we, no akĩmũtigire arĩ o mũrwaru hĩndĩ ĩyo aigua nĩ aimagarire na agĩthiĩ. Na athiĩ ona nguo iria ciarĩ mwĩrĩ, koguo nguo icio ingĩ ciothe atigire kũu nyũmba. Nginya kĩbandĩ gĩake. Nginya kĩbandĩ gĩake. Ĩĩ, no thutha ũcio orire, nĩguo orire July. Nĩ arĩ na gathimũ? Ndarĩ na thimũ ona akĩũra. Thimũ anga nĩ yathũkĩte. Ĩĩ. Rĩu rĩ, thutha ũcio twaigua orire July. August rĩ, he mũtumia wa mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ ugaga nĩ amuonire ngari-inĩ, tondũ arutaga wĩra Gĩkomba. Rĩu ngari ĩrĩa ahaicire rĩ, augaga nĩ amũkorire ngari-inĩ. Rĩu we hakiri ciake handũ ha mwarĩrie rĩ, augire kũmũrũmĩrĩra one na kũrĩa egũthiĩ. Koguo rĩu arĩ o ngari-inĩ rĩ, matanakinya Donholm rĩ, akĩhũrĩra rĩu Mũthuri wake thimũ rĩrĩ, mwanake wakwa ũcio mũkũrũ, akĩmwĩra twĩna Gĩkonyo ngari-inĩ, ndĩrenda kũmũrũmĩrĩra nyone na kũrĩa egũthiĩ, no ũrĩa anga nĩ taiguire. Koguo agĩcoka kũrora ngari-inĩ ndamuonire, koguo orĩire around Donholm, hau nĩho amwagĩire. Alright. Ĩĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. Tũrĩ na aciari a mũndũ ũgwĩtwo Eric Gĩkonyo. Eric Gĩkonyo orire last year na nĩ mwana wa gatano wa famĩlĩ ĩno ya Mr and Mrs Maina, na kwao kũrĩa mũciĩ nĩ kũrĩa gũgwĩtwo Mũrang'a Gaturi. Na maũndũ maya nĩ mahanĩkaga na nĩ ikaraga tũkĩhoyagĩra aciari, na nĩ njũĩ mbica ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩũka gĩtoero, nĩ njũĩ wĩ gũkũ na Ngai nĩ agũteithĩtie ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio. Mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Eric Gĩkonyo nĩ gũkorwo ĩgĩũka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Angĩkorwo he mũndũ wanona Gĩkonyo, no nyende ũtwarĩrie, na Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Ndĩrenda gũkũririkania oho thaa ici family ya Farmhold Ventures nĩ maragwĩtĩra broti mwena ũrĩa wa Mwea, na broti iria iretwo Zuri Gardens nĩ kilomita 5 kuma Ngurubani town, o hau hakuhĩ na Wang'uru Stadium. Ici ũrenderio ciringi 480,000. Ici iretwo Zuri Gardens, nĩ o hau hakuhĩ na Ngurubani town, o hau Wang'uru Stadium. Broti ũrenderio ciringi 480,000, 50 by 100, na ici no ũrĩhe oro mdogo mdogo. Hũra thimũ 0704 000 334, 0704 000 334. Maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. We ũrenda kĩng'otore, na nĩ njikaraga ngĩkwĩraga wĩikare ũgĩbangaga. Ningĩ mũndũ ciringi 300,000 akĩrĩ kũruruma kĩrĩu. Andũ aya me haha maikarĩte haha, mũndũ ta Njenga angĩmũndũ ciringi 300,000, niĩ nĩ njũĩ kũringana na twaragia nake, angĩamba athiĩ harĩa ambe agũre macini cia kũ MC yaga katiguo. Njenga, kana wacenjirie? Aca, Njenga rĩrĩa acenjia mũco angĩnengerwo ciringi 300,000, oigire angĩamba agũre kaburoti narua narua. Mũndũ gwĩtwo Chalo angĩamba Wongerere kitambi, ĩĩ nĩguo aroiga. Ĩĩ, atĩ Chalo angĩamba rĩu onake ethondeke. Na ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa lipa na Mpesa paybill number 115888, 115888, na ndĩrenda tũgerie. Ngwĩrire maũndũ maya nĩ kũgeria mũndũ ageragia, ndũkanakue ngoro. Ĩĩ, 11 5888, 11 58 88. Kũrĩ andũ moigaga atĩ matatũ nĩ njũru, anga ĩkĩ, na he andũ maingĩraga ĩkamagĩrĩra gatigwo. Mũndũ gwĩtwo gĩtoero, ĩ tukutuku nĩ njũru, anga ĩkĩ, na kwĩ andũ matongeire kũu. Ũndũ mũndũ endaga kũgeria, ĩ anga ĩka mbeca ici itarĩaga, geria ũmũthĩ na ũingĩre thĩinĩ, na nĩ manyarĩ wa kwĩra ingĩra thĩinĩ wa lipa na Mpesa paybill number 11 5888, account name andĩka K nene, amount ĩkĩra 100, ciringi 350,000. We wĩkĩrĩrwo 350,000, ĩkĩrĩrwo mũndũ ũrĩa ũgũtũnominĩtĩra. Jackpot ya mũico nĩ 500,000 Kenya shillings. Tũthiĩ mwena ũrĩa nyina wa Gĩkonyo. Ĩĩ. Ĩragũkũnengera kanya warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo. Nĩguo. Na ciana nĩ ciũraga, no arĩgĩũka. Nĩ mwahĩtanĩtie mũthee na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo? Aca, tũtihetũrĩtie handũ ona ha. Ĩhi. Alright, Ngai no akũmũhutia. Nĩ mwanake warĩ mũhoreri mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, ona mĩaka ĩyo ndĩmũthomithĩtie ena rĩ, hatirĩ andũ ingiuga nĩ twĩ Arutaga wĩra ũrĩkũ? Ndakoretwo ambia wĩra. Oh. Aca. Na rĩu nĩ waiguire wega? Eh? Nĩ waiguire wega? Nĩ wahonire? Ai, nĩ Ngai ndarutĩire wĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ chonjo. Rĩu nyina wa Gĩkonyo na warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo, we nĩwe ũkwaria on behalf. Mũthee ahorerete oro hau, wĩte Gĩkonyo ũmwĩre atĩrĩrĩ, mwĩ gũkũ kwa njanjo na gũtiramakania ihinda rĩu rĩothe ikarĩte mũtirĩ na ũru nake. Nĩguo. Acoke na mũciĩ na no mũmwendete, ithe tiguo? Nĩguo mũgĩe na thayũ. Aria ũrorete kamera ĩrĩa aya. Rĩu, Eric Gĩkonyo Maina, niĩ ndĩ mamu wanyu, nĩ ngwendete na nĩkĩo njũkire gũkũ kwa njanjo, ngĩgwetha na ngĩhoya ũcoke na mũciĩ kana ũtũkĩtũhũrĩre thimũ ũtũmenyithie kũrĩa ũrĩ. Ĩĩ, na angĩkorwo tũkũhĩtĩirie ithuĩ nĩ tũcũngĩte mũhera, twagũthaitha please ũtũhũrĩre thimũ kana ũcoke na mũciĩ ũgĩtũmenyithia kũrĩa ũkĩrĩ, tondũ ngoro citũ itirĩ ciagĩa na thayũ kuma rĩrĩa woimagarire na ndũkĩrĩ wagĩcoka kana ũkamenyekana na kũrĩa ũrĩ. Alright, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Gĩkonyo na mena mũthuri wake haha. Rĩu mũthenya wacokire kũrĩa Mũrang'a kana ũrĩ o gũkũ? No. Nĩ wacokire kũrĩa Gaturi kana ũrĩa gũkũ na Ĩĩ, nĩ ngorwo Kayore-ni. Ĩĩ. Ndutaga wĩra kũu Kayore. Ĩĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Wa marĩ marĩ kũrũĩ marĩ. Wa marĩ marĩ. Ĩni. Alright, wĩyũmĩrĩrie oro ũguo na gĩkonyo nĩ egũcoka. Nĩ ma maũndũ nĩ ma Ngai. Ĩĩ, rĩu mbica tondũ nĩ mwatũtigĩra na maũndũ mothe nĩ mwatũtigĩra, ũndũ ũrĩa ingĩenda mwĩke, mũhorere, mũmenye atĩ rĩu wĩra wĩ moko-inĩ ma Ngai na ithuĩ, na ithuĩ agacoka agĩtũnengera ta aruti ake a wĩra, na no tũkuona mũndũ ũgwĩtwo ũ? Gĩkonyo. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo. Nawe Gĩkonyo harĩa ũrĩ, ũyũ nĩ manyarĩ ũrakwarĩria. Twĩna mamu wanyu haha, Mary Wanjikũ Maina, na baba wanyu Maina. Rĩu no nyende angĩkorwo we nĩ ũranjigua, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma weherere aciari aku ndikuona nĩ ũrĩkũ, no no nyende ũgĩcoka na mũciĩ kana ũke ũnjethe tũkĩaranĩrie maũndũ makĩagĩre. Mũndũ ũgwĩtwo Mũhesh, thiĩ na aciari aya mwena ũcio ũngĩ, na Ngai amũrathime na mũngeithanĩrie kũrĩa Gaturi, githĩ tiguo? Nĩguo. Alright. Haya, cibu etagwo atĩa wa Gaturi? Etagwo Kamanja kũrĩa Nyaki High location. Etagwo Cibũ Kamanja. Ĩĩ. Ah, ĩ hanyu hetagwo atĩa? Haitũ getagwo Kangure village. Ho. Rĩu sabu cibu wanyu nĩ ũrĩkũ? Etagwo Njeri, Madam Njeri. Oh. No ũthiaga na nduthi, nĩ cibu kana nĩ sabu cibu? Nĩ cibũ. Ĩĩ, wĩho mũtae mũtungu ũguo mũirũ. Nĩ cibũ. Ĩĩ, cibu wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ Gaturi. Ĩĩ, Nyaki High location. Nyakĩhayo location, ũyũ nĩ ndakũgeithia mũno, he andũ twĩrĩga gũkorwo tũgĩteithia nake. Ĩĩ, na ageithĩke mũno. Alright, rĩu ndĩrenda mume nũngari nĩguo andehere andũ angĩ, na Ngai amũrathime. Ũguo nĩ gwa njanjo na tũthiĩte oro wega, na Ngai witũ arathiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha. Ngai witũ aroiguĩra aciari acio tha, na ameke wega. Mũthee wĩ chonjo? Wĩ chonjo, eh? Ĩĩ, sawa. Ĩĩ. Aya, rĩu njetereire ndeherwo andũ acio angĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Nũngari, na tũthiĩte oro wega. Mbica ngwĩciria nĩ yaneneha gũkĩra thimũ ya Mũthoni. Ngwĩciria nĩkĩo kwanyitana. Nao mbica ĩyo ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũkĩharũrũkĩrio twambe tũreherwo mũgeni ũngĩ ũmwe. Na thaa ici ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra atĩ andũ nĩ moraga, na kũringana na research ĩrĩa ngoretwo ngĩka ya rĩu na ya matukũ macio ma gatene, andũ nĩ maikagio na kĩano. Rĩu gũikio na kĩano, mũndũ agaikio na kĩano, na nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo, either nĩ kũrĩ andũ mangĩthiĩ kũrongoreria maũndũ moru harĩ family fulani, magaikia mũndũ, na especially ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda nĩ ũrehaga thĩna mũno. Mũndũ agaikio na kĩano nĩ ndeto ndikĩru mũno, nĩ ndĩgũtarĩria wega. Gũikio na kĩano, mũndũ ũcio akora na akarigithio kwao, andũ matũraga moraga morũraga na matingĩcoka kwao. Oho nĩ kwarĩ ningĩ, na ndirenda gũkũmakia, nĩ kwarĩ ningĩ, nĩ kwarĩ o kĩũndũ gĩa gũkorwo atĩ mũndũ gũgatuĩka mũndũ nĩ mwathikire, no mũndũ ũcio agakorwo kĩndũ kĩrĩa mwekire nĩ duplicate mwathikire mũndũ ũrĩa rĩu ũrĩa original atũraga orũraga agathiĩ agatũmwo kũndũ. Nĩ maũndũ marikĩru we, no ndikwenda kwamba gũkwarĩria thaa ici, na nĩ wega ũgaikara ũkĩhoyagĩra ciana ciaku na mũkĩhoyaga as a family, tondũ andũ tiega, no nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ndĩrenda kwamba rĩu gũkũharĩria thaa ici ngwĩre atĩ kĩondo kĩa mbeca kĩ mbemba-inĩ mũno, na nĩ ciringi 350,000. Andũ arĩa mamũkĩrĩte bonus nĩ aingĩ mũno. Mũndũ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Joel Maina, mũndũ ũgwĩtwo Ann Wanjikũ, congratulations. Ici nĩ ciringi 50,000 50, nĩ aingĩ bonus. Na rĩu twetereire jackpot ya ciringi 300,000 kũrĩ andũ arĩa megũthiĩ na 350,000, no tũnominĩtĩre mũndũ ũmwe ũrĩa ũgwĩkĩrwo 50. Haya, paybill number nĩ 115888, 115888, 115888. Account name andĩka Ndemwa K, amount ĩkĩra 100. Aya, 115888. Haya, maũndũ mũndũ mũndũ endaga kũgeria, tondũ ũndũ ndũwĩyo na guoya mũnene ũtũragia ũkĩa mũciĩ, ũgaikara ũkĩgeragia kaũndũ. Rĩu ndĩrenda ũgerie kaũndũ gaka, mbeca ciahota gũkorwo we nĩwe nginya ũrathiĩ na major ĩyo main jackpot ya 500,000 Kenya shillings. Alright, ageni akwa no gũbangwo marabangwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo our senior nurse Mheshimiwa Nũngari na intern wa kĩrĩa wa ũhoro wĩgiĩ na nursing, mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni. Na Mũthoni wahota gũgathiĩ ũguo ũtuĩke rĩu assistant nurse wa kĩrĩa. Wa rĩu rĩu mũnene wa manasi ndiũĩ kana etagwo matron. Rĩu we rĩu ũrĩcoka ũtuĩke rĩu nurse. Alright, na tũthiĩ tio Te nĩ areka atĩa? Nĩ aravera. Alright, gũvera nĩ gwĩka atĩa? Kũnora ũũ? Ici mwana ikanyonia ũhoro. Alright. Ũguo nĩguo tũgũgĩka na nĩ ndagũkwerethera harĩa mbeca iria aciari mũrĩega. Nĩ tũrĩega. Cũcũ. Wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Kaĩ ũkĩarahũrirwo tene atĩa? Njugire njĩtwo ngwara-inĩ. Mwana nĩ ruo. Mwana arĩ ruo. Ona ngĩgĩa mbuĩ ta ciakwa. Bado No mwana. Nĩ mwana. Rĩu rĩ, we wĩtagwo ũ? Tabitha Wanjikũ. Tabitha Wanjikũ. Kĩmũhu. Wanjikũ wa Kĩmũhu. Kuma kũ? Kuma Karũnga ya Girigiri. Kuma Karũnga ya Girigiri. Rĩu rĩ, wĩna ta mĩaka ĩigana ũguo we gũciarwo gwaciarĩtwo rĩ? Ndaciarĩtwo 43. Ngwĩciria ndĩ na kĩndũ mĩaka 78. 78. Ĩyo korwo ndirahĩtia. Tũgwĩkĩrwo ithabu nĩ kairĩtu gaka nĩko tũrarĩhĩire thukuru nĩ gagũtwĩkĩra twĩkĩre ithabu rĩu na ihenya. Nĩkĩo tũmathomithanagia. Na ithuĩ tũgatiga gũtinda tũkĩgiĩka nĩ mathabu ta macio me gũkũ. Rĩu rĩ, we ndaigua wakĩrĩ rika rĩmwe na mũtigairĩ maitũ Njeru wa Gĩcea. Karĩ wega atĩa? Rĩu rĩ, na nĩ ndona wĩna kairĩtu haha. Nĩ kaũ gaka? Kairĩtu gaka rĩ, nĩ ka mũtungatĩri ũndungataga wa kĩ-Orthodox, ĩtagwo Tony. Rĩu nĩwe ndĩrathiaga gũthĩnia. Ngamũragire ndũrĩ na TV. Na hĩndĩ ĩyo ona maninya rĩ, ndweke tũmũhũrĩre thimũ tũgĩthiĩ agĩtũragũrĩre. Rĩu nĩwe ndĩrathumbũraga. Atũragũrĩre? Aiya. Okay, rĩu rĩ, mũtumia mũtungatĩri? Yes. We mwega? Ndĩ mwega. Mũtungatĩri etagwo atĩa? Etagwo Reverend Father Anthony. Father Anthony. Yes. Kanitha ga Thondoko. Ga Orthodox. Rĩu ti kũga gĩtagwo Thondoko na Gĩkũyũ. Orthodox rĩ, na Gĩkũyũ ĩtagwo Thondoko. Tondũ andũ matiahotaga kũgweta tene Orthodox makoiga Thondoko. Rĩu aya nĩo rĩu makũrehete? Ũraire kwao kana? Aca. Ndaire o gwakwa. Kũrĩa gwĩtagwo? No ndikomete, ndaire njikarĩire gĩtĩ nginya thaa icio 8 ikinye. Rĩu rĩ, nũ ũyũ ũrĩte? Nĩ mwana wakwa. Etagwo ũ? Sebastian Mũirũrĩ. Kamau. Mũirũrĩ. Kamau. Nĩ waku wa kaigana? Nĩ wakwa wa gatatũ ĩ. No tondũ nĩ kahĩĩ tũkiugaga nĩko ke mbere ya tũu tũngĩ twĩrĩ. Tondũ rĩu aya angĩ marĩ airĩtu. Angĩ nĩ airĩtu. Rĩu nĩ karigithathi ga kahĩĩ. Karigithathi ga kahĩĩ. Karĩa nduĩte rĩu ithe wa mũthuri wakwa. Korire rĩ? Korire mweri 16 wa ĩrĩ. Ngĩkĩmũcaria. Mwaka ũrĩkũ? Mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ. Na aikaraga kũ? O kũu Karũnga. Karũnga. Ona akĩte hau nja. Nĩ arĩ family? Nĩ arĩ na family. Na mũtumia wake ndaigua wega tũngĩrĩ nake. Rĩu ena family ena ciana 3. No ũmwe nĩ arathire Mombasa University tũthĩnĩkĩte mũno. Nake mũirĩtu e mũciĩ, nĩ arenda gũthiĩ college, na tũtirĩ na namna. Rĩu ndĩrakiuga ndĩmwethei. Ithe wa ciana e hakuhĩ rĩ. Nĩ hega. Ona no akĩoe rũni. Rĩu rĩ, arutaga wĩra ũrĩkũ? Wa Kware. Wa Kware. Nĩ njaga mahinga. Rĩu rĩrĩa mahingĩirwo Kware gũkũ Nyandarũa rĩ, akĩnjĩra niĩ mami ndigũikara gũkũ, niĩ ngũthiĩ Bahati. Naikuru. Naikuru. Na ndathiĩ Bahati rĩ, rĩu ngagĩcarie mbeca kuo. Rĩu athiĩ kuma hĩndĩ ĩyo mweri 16 rĩ, ndagĩcokire hĩndĩ ĩyo athiĩ, mũthenya ũngĩ ndanacoka. Na thimũ nĩ ĩraingĩra? Ndarĩ na thimũ. Ya thimũ yake nĩ yorĩte. Ndarĩ na thimũ no kĩbandĩ. Mbica nĩ mũkire nayo? Haya, reke ĩgĩrwo nĩ kairĩtu gaka. Rĩu nĩ pole sana na Ngai witũ agĩteme njĩra. Nĩ ateme. Na nĩ monekaga? Nĩ monekaga? Nĩ tuonaga nĩ tũmarehaga? Nĩ monekaga. Na we nĩ wĩroragĩra njanjo? We. Kana ũthiaga kwa mũtungatĩri? Kwĩrorera. Thiaga Ngarokaga kwa ũyũ. gwakwa rũcinĩ. Ngaroka o kĩroko. Kwĩrorera. Nĩ nyendete mũno. Kĩbindi kĩu rĩ, Ona mbere ĩyo rĩ, gĩaku nĩ ndũrĩte ndĩkĩendete. Rĩu ona nderaga ciana cikũngũrĩra TV nguonagĩre gwakwa. Ciana irĩkũ? Ĩ ciakwa. Ĩĩ. Maroigire atĩa? Nĩ mekũgũra. Ĩĩ. Nguonagĩre gwakwa. Maroigire nĩ mekũgũra? Ĩĩ. Na maga ũkĩngũrĩra rĩ, nyendie ng'ombe icio. Nĩngũre TV niĩ nguonage. Ĩĩ. Ĩni gũkĩrĩ mũndũ mũgo witũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ, niĩ tũgũ nĩ aigana acio aku tũgũgĩka tũgũgĩka harambĩ nao tũkũgũrĩra ga TV. Acio akwa rĩ, ndĩna anake atatũ. Niĩ ngũgĩgwĩkĩrĩra rĩrĩ, niĩ ndakĩambia harambĩ na 2,000. Nĩguo. Mũtumia wa mũtungatĩri. Yes. Namba ya cũcũ nĩ ũmĩũĩ? Ya? Ya cũcũ nĩ ũrĩ thimũ? Ĩĩ. Nĩ ũrĩ 0728 07 28 074 052. 052. Na wĩ nama? Nĩ we no? Nĩguo nĩyo. Reke ndore. Ona ũngĩmĩhũra rĩ, ona ĩkĩkĩrĩ haha. No rĩu ũkĩrĩ sawa mũno kwanja nĩ ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ rĩrĩ nĩ memory yaku. Ĩĩ. Wakamũiria thaa ici twĩkĩte atĩrĩrĩ, rĩu twĩtĩtie mwana rĩ, rĩu ndienda kĩenda kwamba gwĩkĩrĩra rĩrĩ. Ndiĩ kana nĩ ndĩgĩtigĩtie kĩndũ. Akĩwauga kĩ? Aiga atĩrĩrĩ 07 0728 074 020 052. Yes. Ũyũ wakĩrĩ sawa? Nĩyo ĩyo. Nĩndathomete kinya 6 ya ĩrĩa ya tene biũ. Ĩĩ. Ĩ ndathiaga form 1 ndakinya 7. Oh. Rĩu ngĩhĩngĩka. Nĩkĩ ũkĩhĩngĩcwo Ngĩhĩngwo nĩ nĩ baba waya. mũthuri? Ĩĩ. Koguo ti hĩndĩ andũ mambĩrĩria gũtigithio Ĩĩ, andũ gĩthomo. nĩmahĩngagwo. Mwakĩendana na mũndũ githĩ toe gwĩkũhĩnga. Ĩĩ. No mũtigetĩkĩre inyuĩ. Inyuĩ mũtigetĩkĩre. Ĩĩ, rĩu amba ũhorie gathimũ, nengera mũtumia wa mũtungatĩri. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, niĩ ũndũ ũrĩa ndeka rĩ, nĩ ndagekĩra 2,000. Ĩĩ. Twambĩrĩrie. Ĩĩ. Ĩni. Na rĩu rĩ, na nĩ njũĩ he andũ makaigua. Ĩĩ. Mũtumia wa mũtungatĩri, mũgũgĩthiĩ na kĩrĩa? Mũgũgĩthiĩ na TV, mũgũrĩre. Nĩ ũndũ ũrĩa karagamba? Ndaigua. Nĩ mbeca ikaraingĩra? Nĩguo. Ĩĩ. Haya. Magego nĩ mathiru. Ndũkamake. Ndigĩtie kenda. Niĩ ndĩrenda kũgaya kĩrathimo gĩa gũtũra mĩaka mĩingĩ. Na nĩ ũgũtũra. Wonagwo ta wĩ mwanake. Ĩĩ o ũguo. Itegũkũra. Ĩĩ, aya makũkũra magũtigie hau. All right. Ndĩrenda. Amen. Niĩ ngũigua wega ĩ. Niĩ mũrĩonaga niĩ ndĩ chonjo, nũngarĩte. Nĩguo. Na no ngima mwega wa mwĩrĩ. Cũcũ e haha na aretha mũndũ ũgwĩtwo mwanake ũyũ ũgwĩtwo Sebastian Mũirũrĩ. Nĩ ti Mũirũrĩ? Ĩĩ. Mũirũrĩ wa Kamau. Mbica ya Sebastian nĩwe ĩno cũcũ? Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩwe. Nĩ mũkũnengerete gĩtoero? Gĩtoero tũharũrũkĩrie mbica ĩyo. Na rĩu cũcũ ũgũkĩinũka na ga TV. O karĩa ũkũmũgũrĩra. Kana wĩke ũguo ĩ, nĩ nĩ ũkũinũ nĩguo mũtikahenio rĩ. Mũnjeterere nginya tũrĩkie. Ĩĩ, nĩ tũgũgetia. Nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũca, wa harĩa Rivarori. Mbũca nĩ njũĩ nĩ wendagia nyamũ icio, no tũgũrĩre cũcũ ka TV. Na gũkũreherwo haha ũgũthiĩ nako. Ĩ, nĩ thengio Ngai. Oi. Gũciara ti kũmĩa. Ũrainũka nako? Ĩĩ. Aya. Mũkũrathimwo mũno. Namba ya cũcũ nĩ 0728 074 052. Reke onage njanjo hau ndĩrenda gũkũnengera kanya ũrore harĩa. Ĩĩ. Mbica nĩwe ĩrĩa rĩu nĩwona harĩa TV-inĩ ũrĩonaga ũguo harĩa TV ĩrĩa ĩ thutha cũcũ. Ĩĩ. Mwanake nĩwe ũcio? Ndĩmuonaga hau. Ĩĩ, nĩwamuona nĩwe Nĩwe ũcio. Ĩĩ. Aya, ndĩrenda rĩu cũcũ warĩrie mũirũrĩ. Ũmwĩre wĩ gũkũ. Ĩĩ. Na ũkire gũkũ. Na rĩu acoke na mũciĩ. Ũrĩa gwathire acoke na mũciĩ. Na hangĩkorwo hena mũndũ ũĩ kũrĩa mũirũrĩ arĩ. Arekererie mwana ũcio. Nĩguo. Ĩĩ, ta mwarĩrie. O hau, ĩĩ, ti hau, tiga O haha gũkĩra. rĩ. O hau ũrĩ. Mũirũrĩ ndĩ gũkũ njũkĩte nĩ ũndũ waku. Nĩ ndĩrenda ũcoke mũciĩ. Cũcũ rĩu ũkũrora haha. Haha, haha. Ĩĩ. Harĩa. Ĩĩ. Thiĩ na mbere. Nĩ ndĩrenda ũcoke mũciĩ nĩ tondũ ndĩ gũkũ na tũtirĩ ũndũ twagwĩkĩte mũru nĩgetha ũthiĩ. Rĩu ũrathimwo nĩ Ngai na ũke. Ũke tũkuone. No mwĩre nĩ ũmwendete mũno. Na nĩ ngwendete. We nĩwe kĩrigithathi gĩaku gĩa kahĩĩ. Nĩwe karigithathi gakwa ga kahĩĩ. Na rĩu acio angĩ nĩ erĩ me thutha waku. Ĩĩ. Bas. Rĩu mũirũrĩ nĩwe nĩ ndĩkũrehera. Ndehere tu. Angĩkorwo kĩndũ kĩa mbere ndamba ndakũrehera TV. Ĩĩ. Nĩ ũramenya ũrainũka na TV? Na niĩ ũkurĩrwo nĩ irathimo ta mbura. Na acio mareka ũguo. Ĩĩ. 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 Mũtumia wa mũtungatĩri ta tũrorere ũrĩa karoiga hau. Ka balance. Ga cũcũ. Ĩĩ. Ah, ndenda ũrũrĩrie nyamũ ĩno mwena ũyũ na ũcio nĩ mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Sebastian Mũirũrĩ Kamau na nĩ cũcũ o wa mĩaka ĩyo tũiga mĩaka ĩyo nĩ mĩigana mũthoni 78. 78 na 79 na Aya, na ndarĩ TV nĩngũgĩteaga ũmwe. Ĩĩ, na ndakoragwo na ga-TV athiaga kwĩrorera njanjo kwa mũtungatĩri. Ĩĩ, No kũu rĩu rĩ, nĩkwendete nĩ mũno. ũkũinũka na ga-TV njenga Nĩngũkena. mũtumia ũyũ nĩ ekũinũka na ga-TV githĩ tiguo ekũinũka na ga-TV nĩ tũgũbanga na mũndũ ũgwĩtwo Mbũca Dave Corner nĩ njũĩ nĩ ũranjigua nĩ ũranjigua wĩ harĩa ũrĩ koguo nĩ ndĩrenda tũbange ga-TV ga cũcũ ũyũ nĩ ngũkũhũrĩra thimũ thaa ĩmwe tũmenye nĩ atĩa. Alright, na ndĩrenda gũkũririkania gũkũ kwa Farmhold Ventures mena broti cia 50 by 100 iretwo Zuri Gardens kũrĩa mwena wa Mwea Ngurubani. 50 by 100 nĩ 480,000 Kenya shillings ũraigĩrĩra tũbeca tũnini icio ingĩ ũkarĩhagia oro kahora. 0707 666 555 0707 666 555. Alright, rĩu we nawe ndĩrenda gũkoragwo wĩna kanyamũ nĩguo kwagĩa na kaharambĩ ta gaka ũguo we ũgebanga. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 115888 115888 115888 account name andĩka ndemwa K maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Rĩu ĩno nĩ jackpot ya ciringi 350,000 50,000 ciĩkĩrĩrwo mũciari waku kana ũrĩa ũkwenda na icio ingĩ 300,000 ciĩkĩrĩrwo we. 115888 cũcũ rĩ mũtumia mũtungatĩri ngwenda wĩke atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Githĩ ndwahota kũrora ndũkanjĩre ndĩrenda wandĩke haha ũguo ũcio ndagakĩgio nyandĩkĩra hau. Alright, rĩu cũcũ rĩ nĩ kũrĩ thitima Gwitũ gũtirĩ thitima gwakwa ti njũku. Itũra rĩu tũtiĩkĩrĩirwo. Na rĩu tũgũcoka twĩke atĩa? Ithuĩ ndĩonaga na kĩrĩa. Mũtumia wa mũtungatĩri Yes. Ndĩonaga na cora. ĩgũcoka ĩke atĩa? Tuonaga na sola. Monaga na cora. Ĩĩ. No cora ndĩnayo. Cora wĩnayo? Rĩu no kabetiri ingĩcaria. Koguo tũgũcaria ga TV karĩa gaco nĩ ngũhũrĩra andũ acio nĩ ngũhũrĩra mbũcoro rĩu nĩ akũnjĩra tondũ na thaa ĩmwe nĩ gũkinya ĩrakinya tũmenye njega reke ngĩkwĩre no nĩ maũndũ ta maya nĩmo marĩtũmaga hĩndĩ ĩmwe tũkarathimwo katiguo cũcũ? Nĩguo. Ĩni. Mũrĩrathimagwo Rĩu gĩkaura ta mbura. nyandĩkĩra hau mũtumia wa mũtungatĩri nĩguo tũmenye nĩ atĩa kana nĩ karakũrema kũrora. Gĩ sawa. Gĩa chonjo ĩĩ nyandĩkĩra oro hau tũmenye nĩ atĩa. Ũguo nĩguo tabarĩra ya njanjo na rĩu cũcũ rĩ ũmũthĩ githĩ ndũgũkĩinũka na kĩrĩa na riboti. Ĩĩ mũtumia wa mũtungatĩri Yes. rĩu nĩ ũgũkĩnyandĩkĩra tũmenye nĩ atĩa. Rĩu ndirĩ mũndũ ũngĩ ingĩkorwo ngĩtheca cindano ndehera ũngĩikarage haha njenga ĩ rĩu nĩguo tũmũhutie hanini cũcũ. Ũguo nĩguo gũkĩhana. Ĩĩ nĩwe. Nĩ ndwakĩrathimithia andũ acio Mũno. ndehera mũndũ ũcio njenga. Inyuothe mũrathimwo. Mũcemanagie Ndũkuma nacio. naya amba ũndehere mũndũ njenga. Ĩĩ. Mũrĩcemanagia nacio. Ĩĩ. Alright, na kũrĩa gwa Kamũthĩ Housing twĩna ĩni tũragĩthiĩ oro wega tũgĩthiĩte oro wega gathimũ ga cũcũ ga kana ga TV ga cũcũ rĩu kena na nĩ mũraiguĩka na mũthoni nĩ tũkũhota gũkagũra koguo ũrĩa tũgwĩka ĩ oya namba ya cũcũ nĩ 0728 074 052 0728 074 052 we nĩ ũgũthiĩ na ga TV gaku wĩroragĩre ĩthĩ tiguo ĩĩ nĩ ũgũgĩkena mũno rĩu ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mwenjeterere hau ĩĩ rĩu tũbangane ũrĩa ũgwĩka atĩa maũndũ meku mekwagĩrĩra. Nĩguo. Njenga nĩ wandehera mũndũ ũcio ũngĩ ta makanjenga wagĩrire mũno nĩa magũthũkagia no ngwĩciria nĩ mahoya ma atumia ta aya makwagĩrĩtio ithĩ tiguo ĩĩ ũgeithie mũtungatĩri e gũkũ rĩu nĩ ndoga kũmũgeithia. Alright, na ndona mũtungatĩri Ngai nĩ amũrathimĩte mũno. Ĩĩ. Alright, akũingĩra oro haha maitũ. Ingĩthiĩ ũikarĩte oro harĩa mĩaka 79 na nona mũtumia ũcio arĩ o sawa. Njenga nĩ ũrona ũguo ithuĩ tũgũtũra mĩaka mĩingĩ mũno. Naigua atĩ rĩu niĩ rĩu tũgũtũra atĩ nginya niĩ rĩu ndĩ gacari ndĩna mĩaka ta ĩyo ũguo ndĩ gacari bado. Nona i nginya ngathiaga vasha manenos na ndĩna mĩaka igana. Alright, maitũ rĩu rĩ wĩtagwo Tagwo Margaret Muthoni. Muthoni kuma kũ? Murera. Murera. Rĩu rĩ nĩkĩ gĩa kũrehe tene ũguo? Kĩrĩa kĩandehe gũkũ tene ũguo rĩ, nĩ kairĩtu gakwa korire. Hĩndĩ ĩyo twaikaraga kũrĩa Korogoco. Kairĩtu gegwĩtwo ũ? Caroline Nduta wa Kĩmani. Nduta. Ĩĩ wa Kĩmani. Wa Kĩmani. Kĩmani nĩ baba wao kana nĩ? Nĩ baba wao. Ĩĩ. Kana gaku ka mbere kana ga kaigana? Nĩ ga kerĩ. Ĩĩ. Nduta orire mwaka ũrĩkũ? 1996. Eh? 96. 1996. Kaiganaga atĩa? Arĩ na mĩaka 7. Mĩaka 7. 1996. 7 years. Nĩ gathiaga thukuru? Ĩĩ nĩ gathiaga karĩ standard 2. Karĩ standard 2. Kwathire atĩa nyina wa nĩ Nduta? Athire thukuru rũcinĩ. Na nĩ macoka agĩcoka na agĩũka na akĩrĩa ranji. Na agĩcoka agĩcoka. Rĩu acoka rĩ, hwainĩ ndacokire kũinũka. Tũkĩmũcaria ũtukũ ũcio wothe tũkĩmwaga. Tũkĩroka thukuru. Ngĩrwo ndanakinya thaa 8, ndacokire thaa 8. Rĩu kuma hau tũkĩambĩrĩria kũmwetha. Tũgĩthiĩ nginya borithi kũriboti. Tũgĩthiĩ nginya kwa cibu. Na kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twacoka kũmuona. Rĩu o kũrĩa twathiaga tũkerwo ndarĩ aroneka. Carol Nduta. Ĩĩ. Na nĩ mĩaka mĩingĩ kuma 1996 nginya thaa ici rĩu mwana ũcio waku akĩrĩ na mĩaka igana? Akĩrĩ na kĩndũ 30 kĩ. Kĩndũ 33 ũguo. Tondũ 96 ũguo nĩ kuga aciarĩtwo 1989. Arĩ wa 89. 89. 89 ũcio nĩ mũndũ wĩna mĩaka kĩndũ 33. Na nĩ njũĩ nĩ ruo rũnene. Rũnene mũno. Nĩ ũrĩ kairĩtu kangĩ? Ndĩna tũngĩ twĩrĩ. Ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa wĩ thutha wake. Rĩu baba wao no atũire? Baba wao no atũire. Nĩ ũramwĩrĩte nĩ ũroka? Rĩu rĩ, nĩ njũĩ nĩ kĩeha kĩnene na ũndũ ũcio nĩ njũĩ ndũrĩ wa kuma ngoro. Ndũrĩ wa nyuma ngoro. Wĩciragia nĩkĩ gwathire? Niĩ ndimenyaga nĩkĩ gwathire tondũ rĩu arĩa ũrĩa tweciragĩria rĩ, twathiĩ borithi agĩũka na akĩnyitwo rĩ. Mweciragĩria mũndũ oete mwana? Ĩĩ. Mũtumia woimĩte Tanzania. Rĩu rĩrĩa ainũkire agĩcoka acoka agĩũka akĩnyitwo. Rĩu rĩrĩa gwathũkire aikara borithi gũkĩaga mũndũ ũira. No tondũ twaugaga nĩwe tondũ nĩwe wainũkire, nĩwe wainũkĩte. Rĩu ũkĩaga ũira tondũ ainũkĩte mũthenya ũcio mwana orire. Ũkĩaga ũira rĩu agĩcoka akĩrekio. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ngai ritho rĩake nĩ rĩonaga nginya kũu Tanzania. Nĩguo. Na ndĩrenda gũkũnengera kanya ithaa rĩrĩ. Warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Nduta. Nduta nĩ mũndũ mũnene. Nĩ harĩ kana twĩrĩga kũdeal na ũhoro wako kaiyĩtwo na mĩaka 5 6. Chepng'eno no etagwo Wanjirũ. No nĩ acokire tũkĩmũcokia kwao. Nĩ mwacokanĩrwo nĩ monanire na andũ ona rĩu nĩ njũĩ thaa ici nĩ arathikĩrĩria. Ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Nduta. Ũmwĩre wĩ gũkũ na we nĩwe mamu wao. Aragia lugha ĩrĩkũ? Gĩkũyũ. Ndĩrenda ũmwarĩrie o hau ũikaire. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũma mũgambo ũcio awĩkĩre mũrurumo. Ũkinyĩre mũndũ ũgwĩtwo Nduta. Na Nduta hĩndĩ ĩmwe nĩ tũgagũcokeria oro haha. Arĩria Nduta. Nduta. Wĩyũmĩrĩrie. Nduta nĩ Nduta nĩ niĩ mamu wanyu Margaret Muthoni Kĩmani. Ndoka gũkũ gwa Kameme gũgwetha nĩ tondũ nĩ ndũraga na ruo rũnene mũno Nduta na kũnyũrũrio nĩ andũ ngĩragwo nĩ ndendirie mwana Nduta. Koguo nĩ ngĩkũhoya o harĩa ũngĩkorwo rĩ ũnyone ũke gũkũ gwa Kameme na nĩ mekũnjĩta na nĩ megũtwarithania nawe. Na nĩ twathamire Korogoco rĩu tũikaraga kũrĩa Rũirũ Mũrera. Rĩu kũu no no ũrehwo kuo nĩ maninyarĩ wona woka gũkũ nĩegũtũnyitithania nawe na nĩ njĩraga Ngai ndakanareke ngakua ũtacokete mũciĩ Nduta nguone tondũ ona ciana iria ndagĩire thutha Nduta itikũĩ cinjũragia Nduta ũtindaga ngĩmera nĩ ũrĩkũ. Koguo nĩ ingĩkũhoya Nduta harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ akorwo nĩ ũranjigua na ũrĩa ũngĩkorwo na mwana ũcio kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ mũnene ona kana ahana atĩa kana ena ciana cigana nĩ ndĩmwamũkĩra ũrĩa atariĩ. Alright. Ũcio nĩ nyina wa Nduta na Nduta angĩkorwo nĩ ũranjigua na mbica ya Nduta nĩwe ĩyo nĩko kana karĩa ke harĩa TV-inĩ. Nĩko kau. Niĩ no nyende mwana ũcio mũndũ ũrĩa wĩ nake amũcokie. Na rĩu Nduta tondũ nĩ wanenehire please njarĩria rĩngĩ ũthiaga korogoco ũkamaga ũka gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Nduta mahali popote upo, Caroline Nduta, tuko na mama yako hapa Margaret Muthoni, tafadhali weza kuwasiliana nasi. Ingia katika Facebook Manyari Original fan page, tutaweza kuwasiliana nawe. Nĩndĩrona twĩna mwarĩ wa ithe witũ wa gũthoma mohoro etagwo nĩ Wangũi Wangũi wa Wangũi wa Ndirango no kũigua ngũiguaga na nĩoka atũthomere mohoro. Wangũi ũka haha ĩĩ rĩu ona no wega Wangũi andũ makĩone Wangũi ũcio nĩwe Wangũi witũ nĩwe ũrathoma mohoro thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV no Kameme FM na Ngai witũ akĩrĩ oro mwega no ndĩrenda gũgũtiga na kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda mbeca ingĩra thĩinĩ wa 115888 11.